Kiharo-inĩ kĩa Ololoipangi Narok ya mũhuro mũcemanio-inĩ wa thayũ nĩ kwĩikari atongoria matũra hamwe na komishoni ya ũiguano maragomanĩte o ũndũ ũmwe na atongoria a thirikari ya kaunti ĩno. Na mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ othe marahunjagia cia thayũ na ihinda rĩa seneta wa Narok Ledama ũrekina rĩa kinya arahũthĩra kamweke kau kũhoya ũrekeri na gwĩthambia ndoro ya cira ũhandĩtwo nĩ NCIC wa gũtuhũka mĩario ya rũmena erekeirie kũrĩ atumia rũrĩrĩ rũmwe gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩario ĩngĩ. The charges which had been levied upon me were really very basic. It was, if you read the charge, it mostly says that what I said was insightful. But the most important thing that I can say today that I regret if I ever said anything that offended them. I'm a human being. I was born by a mother, and I would really hate to feel that another mother feel like I've insulted her. So I seek their forgiveness and I regret those utterances. Kwa sababu sisi wote ni binadamu. Nimesema ni amani. Erosho menda hilo kesi kotini. Enda utoe kesi kotini. Ihoya rĩake rĩraiguo nĩ arũgamĩrĩria kamĩtĩ ĩno arĩa mararĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na hau maramũrekera na kũmwaũra mũrigo wa cira ũcio. Hiyo kesi yake imeisha. Kuanzia leo kesi yake imefanya nini? Imeisha. Nĩ gĩikaro kĩragathĩrĩirio na njĩra nene atongoria makĩũrio maunire tũnua ithĩgĩ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene amu gĩgekwo na gĩthire na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Bakia siku chache sana tumalize hii mkondo ya siasa na ikiisha wananchi wakae na amani. Sisi wote kama wana Narok South, sisi tuko na haki sawa wote na tunataka kukaa na amani. Amani ni kitu ya muhimu. Badala tuseme jirani wangu ni Mmasai na mimi sina machani, nitaenda kumwomba nani na ningeenda kumwomba huyu Mmasai? Hiyo ni kitu ambayo tunafaa kuwa naye kwa akili, tumfundishie watoto wetu. Watoto wetu vile tunawalea wakiwa wadogo kwenda juu, hiyo mambo inabaki kwa akili zao. Tukiwalea na environment ya vita itawaadhiri mpaka wawe watu wakubwa. The most important thing si kupeleka wanasiasa kotini ama nini. The most important thing is reconciliation. We don't delight kushika watu kupeleka kotini. No, haisaidii. Na kuona kaunti ya Narok ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ngahĩha cia mahinda kwa mahinda nĩ ĩtũgĩrĩtio nĩ makinya marĩa kinyũkĩte ica-inĩ ikuhĩ harĩ kũgacĩrithia thayũ. Ile kazi tumefanya katika sub-county ya Narok ni kitu ya kujifunia, sio kwa Kenya peke yake lakini kwa dunia mzima. So nataka kuwapongeza watu ya Narok South mkiongozwa na DCC wenu. Igongona rĩrĩ rĩrarĩ rĩa gũkũngũĩra thayũ kaunti-inĩ ĩno, NCIC ĩkiuga nĩrĩo rĩa mbere amu kaingĩ cikaro ta ici cikoragwo cirĩ cia kũiguithania ndũrĩrĩ mbara icacĩte. This is the first time kama tume ambao tumekaa katika kikao kama hichi na celebrate amani. Kazi yetu kila saa ni mediation, ni vita, ni kusawaisha jamii ambazo zinapigana kama vilikuwa mnapigana hapa. This is the first celebration tumefanya nchi yetu ya Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũgai.